Ndiri uri nyona ngithie. Oh. Koguo riu Elija na ngithie. Andu ngataga muno. Elija na ngithire kumea. Elija no mwaka ngiarugamire hau. And by the way, by the way, ndungata icio cia Ngai ri. Aria mamatungataga ri akui mondo ao ri. Ndungata ya Ngai ndietikiriitio kumea nethike. Yathikagirwo ni ndungata yake. Ndungata ya Elija etagwo Gehazi kana ya Elisha etagwo Gehazi? Elisha. Riu Elija niwe wari ndungata ya Elisha niwe wakuagira Elija kanyungu ga kumira. Gacakuri. Aca kanyungu ga kumira na gacakuri. Koguo gacakuri ni gakwenja. Elija meari. Riu nake Elisha agatigwo riu akicugurika guthika na guthambia kanyungu kau tondu no ari meari ingi. Ndagithie njerwo rimwe amie kiria. Bas riu netiko riu ndungata riu tiko riu na gukanjirire atiriri atanakua. Kuma riria ciarire baba niwe mukuru. Ni maihuritie mai cioro 58. Cikaihura mai tuge gathikwo no ndari ihuria karima ga cucu. Riu nuona riu gatingiihura no ngitinda. Gatingiihura. Muda kagerie kwa ntae gatihuraga. Ndugikaihuria. Ona muhindi umwanjirire kuria. Kama naingia hiyo kitu nasikia chuma ndani, jua ni lori yangu ziliishi hapo ndo yote lori mguu kumi, lori 20 ilikwisha hiyo kashimo. Kama wewe naingia nasikia chuma ndani, tafadhali ita mimi ni lori yangu. Ugo no karie fururi. Po, wothe Biblia yugaga muthamaki aninagwo ni indo igiri. Muthamaki aninagwo ni njohi na kaninwo ni atumia. Kai tuguru twaku ni tuthaka twina nyamuga. Twina nyamuga ndo riu ena silipa. Ciretwo nyamuga. Kana nyamuga gigiku ni nginyira. Mwari uyu wa munene. Ciero ciaku ni thakaru. Na riu anjia na thi tondu ungienda kuhamba muti ukinye iguru biu ndungegia na iguru. Mundu ajagia na thi. Ciero ciaku ni thakaru. Nginya mukonyo waku. Nuona kuma ciero ni aruga ni ahe handu aruga akithie mukonyo. Ati mukonyo waku ni muhana wa kame. Kame ri ni kaihuri karia kaihuraga ucuru. Niko getagwo kame. No riu ri tondu yo ana guku gikuyu-ini ri. Riu reciria kame ri ni gacucuka ga kairitu. Nuona. Sasa tiko. Tiko. Ati nda yaku ni hana ta kihuba kia ngano. Kihuba kia ngano ithiururukeirio. Ngonyore. Asa ithiururukeirio. Ithiururukeirio na mahua. Mahua meha. Nuona au maciero egukite mukonyo. Hau akorogete akiri mahua. No gagutirimu mahua gagitirimaga. Aya ni mahua mau arari horo wamo. Nigetha matigage. Ati niwega magatirimagwo. Magatirimagwo. Riu ni athie nyondo-ini. Nyondo icio ciaku cieri yana tora turi twa matha. Ndaigua ndirahamira. Riu ngithikiriria maandiko macio na nĩ he handu ngithi kwandika maandiko macio kumario kodemu. Tiko kodemu uhuru. Yes, nidamugeithia murega eroreri. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana ndimunyite ugeni muthenya wa umuthi na mwitikire ndimucokerie ngatho ni gwitikira kurumirira platform ino. Na karibuni sana. Itanathie muno njitikiria ngoderia broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndina broti jero muno kana project jero muno. Tufroti twi handu hega muno makiria. Na ndiri na tuingi ndirio na tunini muno. Uguo haraka yako bahati yako mwihike na ihenya muno. Ndina tufroti twiho twi mwena wa Matu dakika 10 kuma Matu town, just 10 minutes before ukinye handu twendagia broti hetagwo Kithioko. Na broti ici ci handu hega muno tondu kuma Ramini ni kindu mita 600 kana 700. Na haria ciri gatauni kau ni ndona ni kanene muno na ni handu hathaka muno handu ngigura na wake kamuci gaku ga guikara immediately na wambiririe guikara. Okorwo ni biashara urenda kwambiriria no wambiririe hau tauni-ini iyo kana Kithioko kana Matu kana Mwingi ke handu hega muno. Tufroti twi handu hega muno na ti tuingi no tunini. Broti ici ni cia 50 by 100 na ndirakwenderia ciringi 150. 150 peke yake for cash buyers including title deed. Na ku broti ciina goro
ndona makambuni marendia ku broti ciringi 300 na meri ma 50 no ni ngwiraga tayari ni kwendagiria broti njega tondu nio mekagira maundu mao mothe utinangia gwikira bacon ngwiraga director ni surveyor uguo maundu macio mothe niwe wikagira nikio wonaga tugikwenderia raithi handu hau ni hega hau broti ciendagio goro muno uguo murata wakwa ndugetikire kuhitukwo nega project gaka na ndakwira ti tuingi no tunini na wenda kurihana kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 170 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 nguyire thiringi ngwire atiriri we ungenda kuriha cash mundu wa cash director ajira no ndimuhe mweri umwe mundu wa cash no nguhe mweri umwe uguo ungikorwo ni ukuriha na mweri umwe tugutreat mundu wa cash icio ni 150 including title deed watu wa diaspora tuko hapa juu yenyu andu aria magurite na tayari a diaspora makagura na magatumirwo title ciao na makehoka tayari uguo na matari moka guko na matari mona broti icio ndimucokeria ngatho muno na nijui taru last week heta ito turatumire na nijui ni kinyete na andu magakena muno hata watu wenye wako huku Kenya wenye wako mbali wametutrust tu hivyo wananunua ploti bila hata kukuja kwa ofisi makagura na magatumirwo title ndimucokeria ngatho muno na haria mundu akuonera kamweke okay tutigire ni twamutwara broti ne yake amione na ni kuri nginya maugaga mairige mariona ku cikairigwo na angimokaga magakena muno murata wakwa ndugetikire gutigwo hau karibu sana witikire ku invest na company ya tayari kundu kunu gukurite muno taru ho broti icio ndirakwenderia kwina mai mekuo thitima ciekuo hau mbere he na mukawa witagwo Thatha Hills Hotel it's a 3-star hotel ni maundu maingi muno kuria marathie na mbere by the way so itikira kuigithia na tayari namba ya tayari ya thimu ni 0724 0715 andika namba ya tayari 0715 999909 gucokerere 0715 999909 iyo 24 gwendaga kugweta runi yakwa ikoragwo 0724 333313 no neyo ngenda kuhura no hure na nitukwaraniria gutumira mapu cagure mwihike ina ihenya karibuni sana les muthenya wo muthi ninda kurehera the one and only the big man the big papa himself you're talking now the man to watch you're talking now Bishop Doctor Man Kush philosopher yeah philosopher you are philosopher philosopher Man Kush mwenyewe na dina PhD ya philosophy okay yeah philosophy mudo athomagira ki philosophy it's very wide kogo tikeru gihota ko explain no ni a thinker okay a thinker who thinks outside the box na ni bana wejiragia outside the box tondu maundu mangĩ waragia haha ni njokaga kumeciria ngarigwo atiri maundu macio ri na nga nigwika philosophy you think outside the box na tutiendetwo muno tondu mwaragia ma na riu maitu ri ikoneka ta njaga ndikanona ndui kuri ma ikoragwo ihumbitwo nguo kamehumba wega turi miona njaga ugithi kumirathia no wage kumiona the philosophy to is just but openness and truth and getting wide, you know. In short, is thinking outside the box. Okay. And we are people, philosophers, most of us, we are not henpeck. We are not henpecks. Henpeck ni do na yule. A henpeck is somebody who's being controlled by women. Now still we are not stooge. S-T-O-O-G-E. Stooge. We are not stooge. Okay. A stooge is somebody who can be paid to tarnish your name. Okay. Or to destroy. Or to be a goon. Okay. I understand. I got you, man. So those are the types of we dwell so much on truth without favoring any side, even if the truth is cutting you. Okay. Yeah. Philosopher ona maegehithwo ciero-ini cia nyina ari ni akumiruta ni akuhinga maitho atonyie guoko arute ma iyo
Basi philosopher ti mundu mwega. Iragerwo rocio. Okay. Otherwise, nini njokagiria Ngai ngatho. Niguo. Tondu wa kunyenda. I'm not what I am because of myself. I am who I am because of the glory of God. Amen. And once you realize that, mundu ikaraga to maisha atego controllerwo. No gomborithie nyumba no ndungigomborithie hakiri. Hakiri ukuhuthira ciaku. Nguthira ciaku. Okay. Na ngithi kanitha nditigaga hakiri mucii. Uthiaga nacio. Thiaga nacio. Okay. No acirika ingi magithi kanitha matigaga hakiri mucii. Ona kwa gwathia kendie ngari ciake igire arehere pastor Bia. Kana thi arehe mwe ni ndirerirwo wanengera pro box iyo. Ngai ni agukuhe V8. Riu tugutigite hakiri mucii ri. Ugatwara. Wikaga uguo. No nduneka uguo out of good heart. Okay. Biblia yugaga atiriri. Tukeheana ri. Ndukaheane kindu torakiguira ruo. Tukira gwo turute igongona rina ruo. Tari kuringiririo raringiririo. Okay. Magongona no urute mena ruo to taru ri. Mutumia ni athia kuhanda. Akahanda bebe irebe rimwe na gwake ndari na mutu. Koguo ni ekuigua ruo tondu ciana ni ingiaria bebe iriku. Okay. No riu ri mwandiki mwa mafuku wetagwo Mike Murdock augite atiriri. The seed that leaves your hands does not leave your life. It goes into the future for your own harvest. Okay. Yeah. No riu menye seed ino ege na kuhinyaniria. Na kiria na Thaburi ekoiga atiriri. Muhandi ahandaga na maithori akagetha. No agethaga na gikeno. Niguo. Yeah. So things are like that. Uguo no athikiriria haria hothe urathi no ria wothe ureka ndugatige hakiri ciaku mucii ndugakomborithio hakiri. Be a thinker. Be a thinker, an independent one. Yes, an independent thinker. Niguo. Yeah. I want to be a philosopher. Rure umenye uguo urathi ukurite bishop ri uguo gwitaga guku ndu cio no ni uragaithiria no taru no Elija atigire Elisha nguo no atanatigirwo nguo he undu eritwo atia ndirio ri nyona ngithie koguo riu Elija na ngithie ri nguthingataga muno Elija na ngithire kumea Elija no mwaka ngiarugamire hau. And by the way Elija ndungata icio cia Ngai ri aria mamatungataga ri akui mondo ao ri ndungata ya Ngai ndietikiriitio kumia nethike yathikagirwo ni ndungata yake. Ndungata ya Elija etagwo Gehazi kana ya Elisha etagwo Gehazi? Riu Elija niwe wari ndungata ye. Elisha niwe wakuagira Elija kanyungu ga kumira gacakuri. Aca kanyungu ga kumira na gacakuri. Koguo gacakuri ni ga kwenja. Elija meari riu nake Elisha agatigwo riu akicugurika guthika na guthambia kanyungu kau tondu no ari mearingi ndagithie njerwo rimwe amire kiria. Bas riu nekitiko riu ndungata riu tiko riu taru no na hajikarite no ne mundu atengerete ndokira ati kejikarire hangia na anointing ndionekaga uguo kenjoe maguta no nginya megoro ni megoro maguta ndaga gukira ni gutungata na ni ndanatungata andu ni ndanahurira nginya ndungata cia Ngai thogithi na ni muthi ni ndungatagwo to nyona nginya ndaikara thi ngirutwo iratu niguo you know na kengero ucio wanduta iratu na ciga haha na nguciria ka footrest ngamwira nawe reke ngwire muthenya umwe uguo njikaga no ugeka uguo weri no igwa agirwo ndaingira haria ugoka undutite iratu okoro ni renda gutapa anointing. Wow, thank you so much. Ona ndugeithitie andu bishop atiga nao ni ega maundu makomba ni waste of time utindo kibage urakiona ni ega uratindo ukimoria muri ega nikira ni urona ni ega. Okay na automatically gutiri mundu rikwira ndiri mwega ona maticokagia aza origa ende mwega nduna andu matheka magaithanagia nginya mathiko-ini ndagirwo ni kuithania mathiko-ini ri muri ega muri akenu maundu macio ni maki ikoragwo waste of time. Okay ya nona kaundu kangi waste of time ri ni gutinda andu makirana atiri nduru waigua MC akiuga atiri na warie na njira nguhi ni undu wa mathaa ya ina rwimbo na njira nguhi rugirina ati ungina ati rwimbo na njira nguhi ku akire lack of common sense
is lack of common sense. Okay. Tunago na tangathi makiuga riu ni tondu wa mathaa uria mathiete ndimenyaga andu marutire ko ka trade kau ka mathaa na ni koru muno konanagia wa Saturday tu wewe ni nyonaga ungirorerwo mathaa uthiaga wirite muriega na ugaikara thi kwaje ni urojera thiri ukatugeithanie tu o geithanie tu ndiguka hau ngurugama hau ndi ithikai njikare thi ni ungiatwira undu no wajira ukobete ukuheaga chance yake ucoke uhe conditions ti wega ona nini ndurugwo kundu kungi mundu arugama ako igatiri na ahunjia aria me haha please no ritwo kuga na kuria tungataga ndukae kuhunjia twina muhunjia ni mundu cio ni kumuruma aramuruma we ugiukira ri ndukumenya kwi muhunjia na tu ugwithitwo hunjie ni ukumenyaga it's lack of manners nyingi riu mundu ona agatuika muhunjia ri ni aramenya atiriri haria ndathi ndirabatara gwika it's lack of manners na wahunjia cio ri amwe nao makaga manners aheo microphone arenda kwaria ndagika 15 na itigongona tiri yake na gikuyu kiugaga o giathi ni kiri murugirwo niguo kugo wamenya tuwe mwena igongona ri rugama na iguru geithia andu mere ritwa ikarathi kaundu kahuthu ndugetamburukie muno okay nigiru wamenya mundu uri muri andu ta 20 mundu mune ageithanirie na moiga nturiega ri tiagu mageithia ringi we ukaugite ukiguire niguo okay ukiguire niega we warugama riu ndurugama jitagwo Paul Kuria ndi mwonoku Jesu ni mwathani na ndungataga Bruce Spring kanitha witu witagwo Joy Center ugaikara thi no tuanjiriria na ithe matiugire mriega you know ni maugire mariega na ni maugire okay mekwagire ni kurio ni mundu umwe waigua niega ri riu we uke uhitete point yaku na wehere utia utidoke waste time don't waste time okay wow that is good tumaundu tuothe ri tumaundu tuothe ri mundu ni guthomithio athomithagio no riu ri ni andu aigana meri ndi guthomithio taru ni wathomithia hau ni andu aigana makorwo meri ndi guthomithio andu othe mathondeka ni moi mundu ekuruta nderu mena eri ri kai uri kutiga guku mera-ini yani riu kiria riu ni gugaga atiriri kalenda iriko hii ni ndiri cia mena eri ndirio raici tie kwenda gutengeria hau muno taru no wahenania na wi mukurino te no ici tu ukoragwo nacio wi nama ini nduri handu hange nderu kana njuiri njiri mutwe andu ejaga okay muno ndanyita bishop ini ore jaga icio ni icio ingiciothe ni cienjwo okay nditaigua and you are very smart by the way niguo andu aingi maroiga na ndagurite nguo ici ndiika kugo ndira need compliment no iro shati ndira manenyi na aero ino ndiko ino nire nyona akiendia machati magi mega muno nake mutumia wako ni designer ona kagoti tiwe designer my wife is a designer nendagia nguo you are very smart thank you very much and God bless you karibu sana asante riu ri thengio ni guoka gugutia korora tutha ni ndagika yo twaria ndagika 15 ndatigia ndagika 15 no menye tutingirite topic ndatigia ndagika 15 no menye topic yo ngwiciria ragutha kindu mathaa meri ndaigua nawe riu ri wi mundu wa nenda-ini ni njuyu muno no onete maundu maria makoretwo magithi na mbere hihi guku kaingi actually riria ndeta bishop guku kaingi twaragiriria uhoro wigi relationships ihiko nima na tutiumaga njayo guo muno ni nyonaga ni to andwel hau muno na riu maundu ma general knowledge maria magiguteithia we wita mutumia wita muthuri wita mwanake nikio rero you have to think outside the box riu he maundu makoretwo magithie na mbere nenda-ini ndio kani umo no ni njui ni nguonaga ringi TikTok waritie ndi mu TikTok no ni ndirono he maundu ndirono ukiriire muno ndi mu TikTok ngarigwo ni kigia to mabisho akiri uguo nduri uragweta kiugo riu ri ndui no ngwete ringi ngigwete ta iria ngeithirie irageithanagio hindi ya campaign ngai ni mera mathania theco thende cieri ndauga goguo akirigo kwiragwo mwaninirwo na kiu mwathania goco ngai ni mera ngai ni mwega
Ngai nĩ mera mathania thecwe thende cierĩ moiguo guo nĩ thende cierĩ nĩ kĩrĩa hingo ciothe nĩguo andũ maingĩra topic ĩyo ingĩra niĩ ndaikara haha ngwaria maũndũ na ndagĩka ithire na ndũrĩkorwo ũnjũrĩtie kĩũria kĩrĩa ũrenda studio no Ngai nĩ atũrathimĩte twĩna indo no tũhote gũkũ sustain hau the whole day. Okay. Rĩu rĩ Bishop rĩ there is something that have been happening online na ndĩ na maũndũ ngoretwo nyonete na ngauga nĩ ngwĩta ha to discuss. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gatagatĩ ka andũ arĩa mahikanĩtie rĩ ngũmĩta immorality kana ngũmĩta atĩa he kanda irakoretwo ĩgĩtrend mũno ĩretagwo Egonga. Jana ĩyo nĩ komete na makĩria ma atumia nĩ 400 nĩ cio nĩ anini kũrĩ na makomete na ingĩ nĩ kũnyitĩkana matanyitĩkanĩte nĩ ũyũ ũmwe nĩ ingĩ no rĩu na thĩna ti ũcio ũndũ ũrĩa ndĩronire ũrĩa andũ mara glorify kaũndũ kau andũ aitũ rĩ nĩ marĩ thĩna na thĩna wa andũ aingĩ rĩ ũkoragwo ngoro nona na meciria-inĩ with dramatic expression tuga atĩrĩrĩ human beings have got bees in their bonnets. Bees in their bonnets? Yeah. Bonnet ni mũtwe kana bonnet ya mũndũ wĩku. To have a bee in the bonnet nĩ gĩthũngũ gĩa kuga atĩrĩrĩ men have got evil thoughts. Na nĩ magururifaga kĩrĩa menakĩo mũndũ agururifaga kĩrĩa enakĩo. Rĩu kũgururify Egonga rĩ nĩ kũgururify kĩrĩa wĩnakĩo. Ũguo andũ arĩa mara glorify kaũndũ kau nĩ kĩrĩa menakĩo tondũ ta rĩu ndingĩũka ngũhe kĩrĩa itarĩ nĩguo mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo nona na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ nĩ atĩ andũ aingĩ meciragia weka waganu na waria waganu rĩ nĩguo kũhit. But that is the fact. Nona weka waganu na waria waganu nĩguo kũhit. Akĩriguo nyonaga ni Bishop tondũ reke ngwĩre Ngai atangĩkorwo anoitĩte tondũ gũtirĩ chapter njaganu thĩinĩ wa Bible ta Song of Solomon. No ũngĩthoma na nĩthomagwo nginya kanitha. Kwanza he hangĩ ndathomire Bishop we haugĩte atĩrĩrĩ ibuku rĩu rĩaugaga atĩa na rĩa na nginya nĩ ndapostire kaũndũ kau augaga atĩa ndeke ngorore o ũkĩaragia wĩgue maũndũ marĩa marĩtio haha rĩ no wĩkirie mũhiki mbũthĩ no rĩu nona nona rĩu wega wa ũguo rĩ nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũkũtĩtwo nĩ Ngai na anointing. Ũndũ ũcio nĩ ũkũtĩtwo nĩ Ngai na anointing koguo ũrakinya matũ-inĩ rehe ngũrutĩre Song of Solomon tia ũtira ũkĩrora ngamba ndakĩmĩrora 8 Bishop handũ haugaga nginya hagwetete nginya kame rĩu ũngĩnjĩrire ngwĩre nĩ ha nĩ chapter 7 kĩrigwo atĩrĩrĩ chapter 7 na chapter 4 rĩ nĩcio rũria icio ikoragwo cicio rĩrĩ no anyite ikoragwo icio rĩrĩ mwendwa wakwa nĩ mũthaka kaĩ mũthaka tũgũrũ twaku twĩna twero hagwetaga nginya twero ngwĩre ũrĩa njĩtie kaĩ mũthaka mwendwa wakwa haha kaĩ tũgũrũ twaku nĩ tũthaka twĩna nyamũga ndũĩ rĩu ena silipa ciretwo nyamũga kana nyamũga gĩgĩkũyũ nĩ nginyĩra mwari ũyũ wa mũnene ciero ciaku nĩ thakaru na rĩu anjia na thĩ tondũ ũngĩenda kũhamba mũtĩ ũkinye igũrũ biũ ndũngĩendia na igũrũ mũndũ anjagia na thĩ ciero ciaku nĩ thakaru nginya mũkonyo waku nĩwona kuma ciero nĩ ahe handũ arũga akithie mũkonyo atĩ mũkonyo waku nĩ mũhano wa kame kame rĩ nĩ kaihũri karĩa kaihũraga ũcũrũ nĩko getagwo kame no rĩu we rĩ tondũ ũyũ wana gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ rĩu reciria kame rĩ nĩ gacucu ga kairĩtu nĩwona aca tiko atĩ nda yaku nĩ ĩhana ta kĩhũba kĩa ngano kĩhũba kĩa ngano ĩthiũrũrũkĩirio ngonyore aca igĩthiũrũrũkĩirio na mahũa meha nĩwona auma ciero egũkĩte mũkonyo
Oh. Hau akorogete akiri mahua. Mahua. No wega gugitirimu mahua agagitirimaga. Aya, ni mahua mau arari horo wamo. Nigetha matigage. Ati ni wega magatirimago. Magatirimago. Riu ni athie nyondo-ini. Nyondo icio ciaku cierĩ yana twana twĩrĩ twa matha. Ndaigua ndĩrahamĩra. Rĩu ũngĩthikĩrĩria maandĩko macio na nĩ he handũ ũngĩthi kwandĩka maandĩko macio kũmario kodemwo. Ti kodemwo ũhũrwo. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ arĩa magĩrĩrwo nĩ kuga ũguo. Nĩguo. Because they have the anointing of God. So whatever they say, it's anointed when it's reaching people's ears. Okay. But if you just now uthie rĩu ũkope mũndũ ta rĩu ũkope kuria. Wakope kuria rĩ ũrĩiguĩkaga wĩ mwaganu. Nĩma. Rĩu rĩ egonga rĩ nĩgetha glorify rĩ a glorify ego ta rĩu niĩ ndirikũmũririkanaga tiga wa njĩra tondũ rĩrĩ ti ũndũ ndĩ naguo thĩinĩ wakwa atĩ gũthiĩ ngĩthiũrũrũkaga naka na irĩtu. Nĩguo. Aca, it's not in me. So I cannot glorify it. Nona koguo rĩ andũ aingĩ mara glorify na makenda kuona nĩ tarĩ champion. Nĩguo. Tarĩ champion. Nĩguo. Rĩu egonga rĩ athiũrũkĩte na atumia 400. Solomon arĩ na igana. Arĩ na ingĩ. Ake akũhikia arĩa aracĩirie nĩ 700. Arĩa ombĩte nĩ 300. Okay. Koguo arĩ na 1000. Koguo rĩ what record now abunjĩte. Ndarĩ na record abunjĩte. Nĩ harĩ wabunjĩte. Ndarĩ wabunjĩte. Koguo rĩu niĩ gũikara nawe tũkĩarĩrĩria egonga rĩ nĩ mathaa makwa ndĩrateanga. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ Bishop. Ũhoro wĩgiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, do you think mũndũ ũyũ he mbica kana ũndũ mũũru ta rĩu he mũndũ ta niĩ ta rĩu rĩ nĩ ndĩraturwo nĩ nduragwo nĩ ũhoro. Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mark I think chapter 9 arĩa Ngai agwatithanĩtie rĩ mũndũ ndakaneke atĩa ndakanamatigithanie. Arĩa Ngai agwatithanĩtie koguo nĩ harĩ megwatithanĩtie matagwatithanĩtio nĩ Ngai. Okay. Nacio megwatithanĩtie rĩ kũneana mũrigo nja rĩ mationaga arĩ thĩna. Acio megwatithanĩtie akĩrĩka kwĩgwatithania makĩhikanĩtie na contract. Tũrĩkoragwo na weekend ĩno tũrĩkoragwo na jemu na weekday tũrĩkoragwo na Mankush. No Friday nĩ ya Simon K. Okay. Tondũ he kĩndũ ndĩrenda kũruta harĩ ũyũ na he kĩndũ ndĩrenda kũruta harĩ ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩcongi ta mũndũrũme wĩna mbeca nyingĩ no ndoĩ wĩra ũcio. Nĩ akuona nĩ ekaga atĩ mũtumia nĩ egũka harĩ we no nĩ egũcaria mũndũ wa kũhonia kanyamũ kau tondũ nako ke ng'aragu ĩngĩ njũru mũno. Ke ng'aragu na nyota na kũnyarirĩka kanyoti na guka njĩrire atĩrĩrĩ atanakua kuma rĩrĩa aciarire baba nĩwe mũkũrũ nĩ maihũrĩtie mai cioro 58 cikaihũra mai tuge gathikwo no ndarĩ ihũria karima ga cũcũ rĩu nĩwona rĩu gatingĩihũra ona ũngĩtinda gatingĩihũra mũndũ akagerie kwana ta gatihũraga ndũgĩkaihũria ona mũhĩndĩ ũmwe anjĩrire kuria kama naingia hiyo kitu nasikia chuma ndani jua ni lori yangu ziliishi hapo ndo yote lori mguu kumi lori 20 ilikwisha hiyo kashimo. Kama wewe naingia nasikia chuma ndani tafadhali ita mimi ni lori yangu. Uguo no karie bũrũri wothe Biblia yugaga mũthamaki aninagwo nĩ indo igĩrĩ. Mũthamaki aninagwo nĩ njohi na akaninwo nĩ atumia. Andũ arĩa wamona ta ikaraga haraya tiga ũkorirwo kĩenda nawe tondũ ũngĩmwenda rĩ makoragwo me easy matirĩ thĩna atangĩkĩnina kĩrĩa kĩu na gũkĩinũka thambie na nengere ũcio ũngĩ ndũi kĩhana ngirathi ĩno ĩtũraga gũkũ nĩ gũthambia mũndũ ũkũmenywerĩire ũtano mũndũ ũngĩ ũkũnyuĩrĩire nani na ndarĩkia kũnyuĩra ĩgũthambia ũngĩ okenyuĩre nĩguo kanyama kau kahana koguo atirĩ atĩ ũndũ kĩrĩa. Haya ngũria kĩũria kĩa mũico ũhoro wĩgiĩ egonga ta rĩu nĩ kũrĩ andũ ndĩronaga makiuga atĩrĩrĩ erorera mbica icio ta rĩu he mũhiki ndaiguire akiuga nĩ ara masturbate na thenema icio akĩrĩ mwaganu ũguo mũndũ ũcio nĩ akĩrĩ mwaganu na ndũngĩnina andũ aganu brother nĩ wĩrute gũikarania nao
Paulo igire ndo guikara thi no ina mehia no tutikwihia tari guku ri estate no ri tuikarite ri wenda kuje gutire mu marayo komborete wenda kika no we ha next arafu no we mu marano komborete oyo ya maundu mamwe ndungihota maundu mamwe kameherera wakua no we muoyo ni we merute guikarania nao ona kanitha gwako kuihurite andu gutingego marayo 10 mari oku na no ari hotha ndukumaingata ngumaingata kadi ka gwakwa kai kanitha ari akuria kanitha ni nyumba ya Ngai ndungingata ninge mundu muhonu aragiuka thibitari gwika ate ne thikare nyumba ndathikare nyumba ni muhonu ndureke ari arwaru moke ndemathomithie niguo ndamathomithia ri mundu agarure mitugo ithe ikare na mitugo miega niguo for your own benefit tondu Biblia yugaga atiriri thiini wa Isaia na nigwenda uthomere Isaia 48 kule nendo kana asa thome no ni ngwiraga nya Biblia ya thimu ndiri ya nyingiro na nini ndikoragwo njega koragwo fake Isaia 48 mwari wa 22 Isaia 22 verse 22 ekuga atiriri na riri Jehova ekuga u kugo tisho guo raria kana guka guo ni Jehova akoiga atia andu aria aganu matire thayo andu aria aganu ri matire thayo makagea naguo onari simple uri brother andu aria aganu matire thayo makagea naguo na nui thayo ni package thayo ni package yes ukoragwo na indo nyingi muno thiini wikuneo ga package kaugetagwo thayo niguo no urute ngari urute mutumia mwega urute muhiki mwega urute ciana njega urute ngari urute mugunda ka package kaugetagwo thayo no mundu mwaganu ri ndari hindi akagea ndangigea nacio ndangigea ni Jehova ugite arionaga mutumia wa kumugia no mutumia wa kumugia akona muthuri wa kumugia to ndai na thayo akandikwo ni boss wa kumugia Uguo, in short, what you mean is this, ni kuri andu maraugaga atiriri uhoro ucio urakorirwo githi na mbere wa Kandeo ri it's like nita waganu urahurunjagwo thi ona ke mwanake ucio kire mwaganu ngurie aroyaga mbica yake agika uguo ona niguo ndiraria nginya uria uroyo ni aramenya ni aroyo uroya mbica yake ukaiga kamera haria kaundu kau wina mukawene why should you do that urakona atia yani ni mundu mwaganu ni factory ya waganu na ni waganu urathie na maguru niguo ndiroria atiriri haha ni etikira kuoya twambe turore ati niyo ya mbica nena mukawena nginya mutuyo ni etikira kuoyo mbica ona ungi ndanetikira ona ungi ndanamenya ni maramenyaga ona ungi aingi matimenyete na amwe ni mamenyete tondu ona oni aganu na koguo ni arenda gutuika identified na mundu uyu nona koguo kiu ti kindu ni andike gweta kindu ta egonga kanitha-ini o ria gwetaga caitani uguo ni ta waganu arendaga gwika ati go spread waganu that is the point na ni spread waganu ni ho riu ngwendaga tuke na no ekuruga ndari kuo hwarohwo tondu na aria maramucirithia ni aganu uguo it is up to you akorwo meciria maku ni maganu ri ni ukurumira eherera waganu ucio tigana na guo to no waganu niguo ingenda kwagana ndingioya mbica na tigukiuga ndi mwega ni ndiari mundu mwega ati ndari mwega ni Ngai wanjiguirire tha kinyano kiagira gutire mwega gutire nobody is perfect. We are all looking for perfection, my brother. No ndukariganirwo ni Proverbs chapter 20 verse 7 mundu wi mithiire migima na ya kihoto kai ciana iria tigaga ni cia gukenai so it's up to you, you choose. Ciana iria tigaga ni cia gukena niguo okay taru guitwo ni my son Sami niwe uguite ngari ino yaja nona korona waganu nguthiaga no ngikuya my son oro kwambia ku ngwanjiriria ku ngwika atia no hakohe na gichonoko kiuru na thoni kairitu gaka ni my cousin gaka twathi wira no ngikuya my cousin njoke ngue kihi giakwa na ndina kihi kingi hau kinjitaga anko
Koguo rĩ ndĩrabatara gwĩkinya ndĩrabatara gwĩkinya nĩguo no ndenda kwaga na ngehitha handũ mataranyona ona ngĩthiĩ wone ta maitho na rĩrĩa ithandũ mataranyona rĩ ngagana na cio cigũtinda cikumĩte thutha jana gũtie mbeca nditirĩ thimũ rĩ mandathi na chai yarĩa we ndio kanona rĩu maũndũ macio maegonga rĩ nĩmo matũmĩte nginya mĩciĩ mĩingĩ ĩkorwo andũ nĩerĩ mahikanirie mĩaka 20 mĩthiru no maikaranirie mwaka ũmwe no matirĩ mateana marĩ o nyũmba ĩmwe no makoragwo mĩaka 19 o mũndũ akoragwo gĩthima ake o mũndũ akoragwo gĩthima ake hahe mũtumia ũratwĩrorera adivorceirwo aciara mwana wa mbere no ena inya na arĩ o kĩhiko-inĩ no nĩ divorced David divorced nĩ divorced mũrũme nĩ amũdivorcete ona rĩngĩ ona he mũtumia ũratuona wa divorceire mũrũme tene ena ciana inya no kamwe tu no ka mũrũme na mũrũme ndoĩ tũngĩ nĩ gũtukanĩrio na nĩma egonga nĩ waganu araspread nĩguo mũndũ ũcio nginya mũka wa mama wao rĩu ona ndũrakĩhĩtia rĩu ũngĩmagweta rĩu ũgũkĩmaka na rĩu wamaka rĩ egonga we mwenye ũrerekire ũguo ndaramaka koguo we nĩwe wĩna mũrigo egonga ndaramaka ndĩrĩ na rĩu ũgekona rĩu angĩrekio rĩ nĩka nĩ ararekio nĩ igoti na nĩ aragũratwĩkirio na maũndũ macio ma corruption no aramahũthĩra ona rĩu akĩrĩ na mbia na kwanza no igua atĩ almost 250 they were referrals from other women uko mutumia ukamanga mama wega agathia agetongi akamwira mundu uria kiuru kiria kirimu can you imagine anyway kogo Simon ri gwira atiriri koherethu ri the last verse chapter ya mwisho ya koherethu ri itokeka undu yaragia kega muno na ninjiguaga akorwo niĩ no hote andũ mangĩthoma koherethu nĩkĩ koherethu nĩ ahana atarauma nja ya kĩhiko hanini koherethu nĩ mũũgĩ mũno nĩ mũũgĩ mũno yugĩte atĩrĩrĩ verse 13 na 14 kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ciothe nĩ gĩkĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa egonga na arĩa aragongaga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ciothe nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe rĩ nĩ maiguĩtwo ũthiĩ ũndũ mwerũ ũroka gũtwĩra maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka wĩtigĩra Ngai na kũhingia maathani make 14 akoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithaniria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho ona mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru marĩa mothe wĩkĩte kana wekire na hitho ũgĩka wega nĩ ũkera Ngai reason ũndũ wothe wekire mwega kana mũru nĩ ũkahe Ngai gĩtũmi na tondũ githĩ ndũigua iru rĩothe nĩ rĩkoinwo nĩguo mbere ya Ngai ona andũ amwe matagagĩtinda makiuna agathiĩ amenya maũndũ marĩa ekĩte akeraga raika we anyonie gwa Chaitani nĩ kũndũ mũndũ ũcio tũkoretwo nake ihinda inene mũndũ ũcio nĩ mũrata gũthiĩ mũndũ ũrĩa tondũ rĩu ndathio gũterangĩra andũ mathaa niĩ ndĩ wa gwa Chaitani nĩguo we nĩ ũrona atumia arĩa marutaga mahu nĩ mwana nĩ arĩraga agĩikio kĩoro akũrĩra atĩa mwana mũnini kĩrĩro kĩu gĩtũraga mamatũ-inĩ to nĩ muoyo ona mũndũ ũrĩa ũraganaga ũguo mũndũ ũcio akaire agĩkua nĩma thakame ĩyo ĩtũraga ĩkũhantaga ta ya biri nĩ yarĩrire mũno ĩthĩ kwanja nĩ irenda kũrĩhĩrio nĩguo ndĩria tu nĩguo ũguo ciĩko icio no ũkaheana gĩtũmi gĩacio ta rĩu rĩ na nĩkĩo njĩraga andũ matu-inĩ tũtikamenyana
tutigakorwo tukimenyana asa tugakorwo na mĩĩrĩ mĩerũ na ithuĩ tugakorwo twĩ spirits na spirit gũtirĩ wa njamba na wa mũtumia niguo spirits have got no gender. Okay tondũ korwo si gender rĩ ũkore mũndũ wakũragire na nĩ ararekeirwo nĩ Ngai rĩ no ũrehe thĩna mũno no ũrehe thĩna kana ũkore mũtumia wairĩte ihura akĩũra na mwana kana njana ya kũhirĩte ihuri kana njana ya kũhirĩte gĩkũrũga rĩ rĩu ndona baba ũkũrehe thĩna mũno ũcio nĩ ũkũrehe thĩna igũrũ mũno nĩ ũkũrehe thĩna mũno nĩ kũrũ twathiĩ akorwo nĩ kũrĩ igũrũ tũgathiĩ na ndirĩ na nganja nĩ kũrĩ nĩguo there is no gender nĩguo kũu tũtikamenyana otherwise no ũyũ mũndũ wa bata nina nĩkĩo gĩtũmaga wone program ciaku ikĩrorerwo nĩ Ngai ngwĩciria no grace ya Ngai ĩyo wanjĩra ũhoro wayo tondũ nĩ kũrĩ hihi andũ aingĩ manageria gwĩka maũndũ maya makaremwo haya rĩu Bishop rĩ ndĩna kaũndũ kangĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ domestic, will I call it domestic violence kana ngũmĩta atĩa domestic violence rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira ona twarĩrĩria but nĩ rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũkoraga nĩ mathiĩ too far like now kwĩna kaũndũ karakoretwo gagĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira na kanjĩrĩa nĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũratinangĩria mũtumia wake ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wake nĩ tũtiragweta mũndũ ithuĩ we are just discussing to help someone who is over there no wagĩrĩirwo wambe menye ũndũ ũmwe andũ aingĩ nĩ marwarire gũtirĩ mũndũ sober ũngĩka ũguo. What do you mean? Nĩ depression. Na tarua ngĩhona no amake mũno onete ũrĩa ekire mũka no na inyuĩ mũramũ jaji tarĩ bangi aranyuĩte. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũtwe, especially the Kenya we are living today. Moritũ marĩa me mĩciĩ atumia aingĩ nĩ arwaru mena depression, arũme aingĩ mena depression. Nĩ mũtumia ici nĩ ciana ithatũ nyũmba nĩ ya gũkombora nĩ ndabutwo wĩra. But does it mean wage depression ni ruo niguo wagĩrĩrwo kũhona kana tiguo wagĩrĩrwo nĩ kũhona aca nĩ part ya madness. It's part of madness. Tondũ rĩu ũrona mũndũrũme ũcio nĩ kĩratũma ũriganĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa ũreikĩtie Limuru demu na twana twake twĩrĩ ndarathecangĩtwo nĩ mũrũme na roithe twana twĩrĩ marathi mareikia demu twana tũrakuire ki igotiria Kristo kana rĩa Gĩthumo rĩrĩ gagũkuha mũtumia ũroragĩte twake tũna akaita ka mbere agaita ga kerĩ agaita ga gatatũ agaita ga kana agacoka agĩtwara borithi. Rĩu wega nĩ atĩa? Wega nĩ mũndũ arwara thibitarĩ ũkũmenya atĩa kana mũndũ ũrĩa mũraikara nake nĩ mũrwaru tondũ tarĩu ko mũtumia ũcio nĩ aramenyete nĩ behavior. Ingĩũkĩra rũcinĩ gwakwa nyanjĩrie gũthi metha-inĩ itarĩ na nguo rĩ nyina rĩu negĩrwo nĩ kũmenya harĩ ũndũ wathũka. No kandeo ti ndwaru Bishop nĩ ndwaru. Bitterness ndĩngĩtũma wĩke ũguo. Bitterness rĩ bitterness ĩrehaga kĩ? Ndiũĩ kĩrĩa ĩrehaga kĩ? Nĩ hathara. Ĩtũmaga mwĩrĩ waku wothe ũcenjie ũgatiga gũtuĩka we ũgatuĩka kĩndũ bitter. Rĩu kũu nĩ mũrimũ. Na wagĩrĩirwo gũkorwo mathare. Nĩ kũrĩ ndawa njega mũno mathare. Mathare itwaragwo mũndũ tondũ nĩ agũrũka. Mathare nĩ thibitarĩ na ndĩtagwo mathare ĩtagwo mathari. Ĩtagwo mathari no rĩu tondũ yaku ĩna mathare rĩ ĩgetwo mathare. Ĩno ĩ opposite mũthaiga. Na andũ aingĩ nĩ maregire gũthi check up. Tarĩu githĩ ndionaga wĩna ngari na nĩ ũcenjanagia ngari mũno kamwana gaka nĩ watongire mũno. Nĩ ũtwaraga ngari service? Mwĩrĩ waku we nĩ ũtwaraga service? Arabu rĩu toko wĩ mũrwaru. No rĩu no kĩrwaraga ndũkĩra tarĩu ũrĩa ũhana ndakũrora ũguo rĩ wĩ mũrwaru we ndũrwarĩte gũtemana ũrwarĩte kũhora. Rĩu wĩkĩrĩte hau ũhore ũgĩ wako. Andũ aya tũrateithia andũ aya. Andũ aingĩ nĩ short nĩ arwaru na to Kenya no na America andũ aitũ arĩa me America aingĩ nĩ arwaru. Maica ma America nĩ maritũ mũno. Andũ nĩ maroragana ona tũkũragana. Nĩ ũgakoraga mũndũ areka maũndũ nĩ arwarire
angĩ nĩ maregire wĩra na warega wĩra Amerika ucaragia turũri ũgekĩra tũindo twaku tũragwo thiũrũkaga mabetũrũ-inĩ ũkĩhoya coins. Yeah. Okay. Warwarire. You are homeless. How many homeless people do we have in America? There are so many. So many. Na mũndũ nĩ ena thoni cia gũcoka Kenya. Tondũ kũrĩa na opportunities nyingĩ. Kũrĩa no wone irio nyingĩ mũno itetwo. Kenya nĩ honge ona irio nde. Gũtirĩ. Ariko nginya andũ maremwo nĩ kũiga ngũrwe tondũ nginya mĩkawa ndĩratigia irio. Nĩ ũrĩa ciri ngũrwe nĩ ndĩ mũno. Thĩni. No rĩu America nĩ ũgũkora rĩu Kenya nĩ meheririe ngũkũ ciothe fridge nĩ ciaikara thikũ ithatũ. Magate. Nĩgetha marehe ingĩ. Rĩu arĩa makarĩa icio. Thĩni. Makahũna wega mũno mũndũ akĩona ndihotaga gũcoka gaciĩ. Kĩanjikare ũguo ndĩrarĩa ngũkũ o mũthenya. Arĩa ngũkũ o mũthenya. Andũ nĩ arwaru, my brother. No rĩu mũndũ ũyũ mũrwaru Bishop rĩ. Tondũ rĩu rĩ weka gĩko gĩkĩ rĩ ũgwĩkora kũ? Well, jaji ndwe ti ndagĩtarĩ. Jaji ti ndagĩtarĩ. No nĩ ugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ ambe athiĩ acekwo. Ndĩmũtuĩre na watho wa ndagĩtarĩ. Nĩguo. Acekwo onwe sawa. Acekwo onwo nĩ psychiatric. Ngũmũtuĩra na watho wa mũrwaru. Koguo decision yakwa ĩrĩmĩkwo nĩ report ya ndagĩtarĩ. Onwe mũgũrũkia thi mathare. Onwe ndarĩ handũ. Arekererio kana thiĩ njera. Ti ho hau rĩu. Ndakĩrekererio kuma igoti-inĩ rĩu atũmwo handũ hangĩ. Na kũu rĩu ratũmwo njera ĩyo. Na kuo weterirwo nĩ andũ angĩ mohetwo maica. Jana ingĩ njũru ciona arakorwo ũguo nginya ũkona makĩrũa ũtarĩ ũrakinya. Ti mũndũ ũmĩre no wakwa. Nĩ ũgakunũrwo ma. Unabutiwa jo. Na hĩndĩ ĩyo nake ũndũ ũcio according to me rĩ I don't know what. Tarĩu nĩ gũkũ ningĩ nĩ njĩkaga ng'ano na rĩngĩ nĩ ũnjũkagĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa. Nĩ ngũkagĩrĩra tondũ rĩngĩ nĩ nyonaga nĩ ũratũ waste time. No rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ andũ aingĩ tarĩu he mũtumia twarĩ nake haha mũrume njera nĩ ũndũ wa ku attempt gĩko ta kĩu. Warehe maũndũ macio make rĩu we nĩ wathiĩ wohwo watiga mũtumia waku na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ thukuru gũthoma magĩe ũgĩ nĩgetha magĩe na kĩ knowledge. Koguo rĩu lack of knowledge rĩ try ignorance and see how dangerous it is. Rĩu andũ acio thĩ nĩ wana ũcio. Na rĩu rĩ meriraga me njera. No kaigua no arĩa matarĩ njera makiuga niĩ no ngũrage ndwarwo njera ciakĩirwo arũme ũngĩingĩra njera nĩguo ngĩmenya ti cia arũme. Ũndũrũme waku wothe ũtigaga ngĩti-inĩ. Ũgathirange waku wothe na ũndũrũme waku ũtigaga ngĩti-inĩ nĩguo. Okay. Iganona. Na ndũguthũkagĩrwo. Wanjĩgia arĩa angĩ matekũrĩa nyama ũkonaga kĩsinia kĩmwe kũu nĩ kĩrakohetwo nyama. Okay. Niĩ ndũngĩhe nyama ndĩ. Ũreheirwo. Keheo nyama kuma riko. Cia kũrĩa. Warega bado ũgĩkĩhahama. Tirĩ. Bishop rĩu we wĩta counselor rĩ. Mũndũ wĩ hau na rĩngĩ nĩ aragerera maũndũ ta macio ngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ. Separation is better. Separation. No rĩu nĩ harĩ handũ nĩ kũrĩkoraga andũ makauga atĩrĩrĩ mandĩko nĩ maugĩte. Tika mandĩko. Niĩ ti mandĩko ndĩra separate kuma kũrĩ mo. Nĩwe mũrwaru wambe ohone. It is not divorce, it is separation. Separation. Divorce ĩkoragwo ya igoti. Okay. Separation nĩ biblical. Separation is biblical. Separation is biblical. Divorce is from the court. The Bible have got no divorce. Okay. Yo separate uthio hikanie. Ndigucio tikuri wanonge. Wĩrĩtwo separate ũrerira nawe wĩrire mũcokano. No ngĩthiĩ ingĩte kairĩtu gaka gakwa. Thiĩ hikanie. Nĩ ndatharia. Nako kangĩthi kahike nĩ gatharia. Okay. No agĩthiĩ ikare ũguo na niĩ njikare ũguo. Kinya rĩrĩa mũndũ akona mahĩtia make tũcemanie. Twĩrane rĩu nĩ ũndũ wa ciana rĩ na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũikaraga rĩ. Please nĩ tũcokane ndigũkũria arĩa manaingĩra. Tondũ nĩ ndĩramenya mĩtĩ ĩrĩa ũhũrĩtwo hau ĩngĩrutwo no irige Nairobi. Aca andũ nĩ ehokeku Bishop.
Andu nĩ meyogekire. Ndakugeithia. Mwega. Uguo ga separation kau gatiukaga wega. Ndakugeithia. Mwega. Ndageithika. Tiga separation. Yokwanjũragia andũ ngoro. Ũtige mũka gũkũthiĩ Amerika. Kai. Hũra mĩaka 5 6 10. Wenda kuga atĩa? Ũtige mũrũme guo gũkũthiĩ kĩrĩa Qatar. Hũre mĩaka 3 4 5 10. Ũgagĩkora ũrĩa wagĩtigire. Ndaigua nawe. No angĩkorwo mũtumia nĩ mũhonoku na nĩ ehokete Ngai. Ekagwo akiugaga Mwathani agocwo. Ai. Hoi baba. Jesus. Redeemer. Ui, nĩkĩ tũreka? Tũkinyire haha atĩ. Tũhĩtũkire mĩhaka. Rĩkia kũigana wĩ sawa. Baba akauga atĩ oka. Akamwenda akĩmĩa. Thiĩ ũrihũre kĩnyamũ. No nĩ kũrĩ andũ ehokeku Bishop. Nĩ kũrĩ? Yeah. In every market there is a mad person. Nĩguo. No ti othe agũrũki. Nĩ ma. Oye, ndini ndĩrakĩigua tha tondũ. Rĩu mũndũ akorwo nĩ mũgũrũki-rĩ. Egũikara no ũgũrũki. Na ndũngĩmũhonia. We nĩ ũgũre matumbĩ maku na njanjo ũtige agĩthiũrũrũka kũu magũrũ matheri. Nĩguo. Kana mũndũ thiaga thoko akagũra mũgũrũki. Gũtirĩ. Mũndũ athiaga kũgĩra mboga na nyeni. Na waru iria igũgũtwarĩte agũrũki ũtigane nao. Na harĩ ũngĩ ũroria arĩa endia mboga ingĩ-rĩ ambe arute roko. Nĩguo. Kaiga roko eregeire thĩiniĩ Ngai. Nowe wagũra mboga ciake. Na wathiĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ũkwenda ngwĩre ũndũ ũmwe. Nonaga matatũ ici wonaga barabara. 80% atakĩrĩ cia honoki no nĩ ikuaga honoki. Ndakwĩra. Ona 80% ndwagĩthi mũno. Ndwakiuga nini mũno. Niĩ ngũingĩraga niĩ ndienda kũmenya nĩ ya mũmaraya kana nĩ ya mũragani. Ona nyũmba ĩno ũĩ kana nĩkĩ kana ya. Niĩ ngũingĩraga ĩnginyie harĩa ndĩrakinya. Niĩ nyume tumanwo. Ũhoro ũthire. Nĩguo. Otherwise ndiagĩkena mũno nĩ kũ-host mũthenya wa ũmũthĩ. Katwarĩkia. Nĩ akĩrĩ ithaa rĩa gĩthira. Ũmũthĩ tũrathiĩ mathaa merĩ. Aca. Nĩguo. Ngũgũtigĩra microphone ya niĩ. Ona nĩ ũgũkorwo wĩkĩte wega mũno tondũ nĩ ũgũkorwo ĩ caption. Man Kush. Kwera setting. Thutha wa kuga mathaa nĩ makĩra. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria. Nĩguo. Nĩ njũĩ he handũ ũraguthũka. Nĩguo. Na ona ingĩrĩkia tene-rĩ no ngũhũrĩre njoke twĩke kangĩ. By the way, no ngorwo ndĩ very appreciative. Nĩ waraihĩrĩria microphone. Ũkĩũĩ tũtirĩ mbara. Nĩguo. Tũtikoragwo na mbara niĩ. Ũngĩcoka tene-rĩ. Ingĩcoka tene. No tũkĩrwo gũkũ. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũkũ. No ũrĩa nĩ mũhiku ũtige kũmũrora ũguo ũramũrora. Ona producer we tiga kũrora mwana wako ũguo. Ena mũthuri. Twathi wĩra. Ciugo cia mũico kwĩra andũ aya atĩa? Ngwenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ. Mũciĩ wa mũndũ mũthingu-rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩrio nĩ Ngai. Nĩguo. Na gũthinga ti gũikara ũũ. Na ti gũthiĩ ũkĩraga andũ mathenya Jesũ gũtikuo gũthinga. Icio ciĩtagwo religion gymnastics. Gũthinga nĩ gwĩtĩkia kiugo na gũikarĩra igũrũ wa kiugo na kũmenya nĩ gĩkũhingio ũguo kiugĩte. Simple. Kũu gũthinga. Na mũciĩ wa mũndũ mũthingu ndũteagwo nĩ Ngai. Mũciĩ wa mũndũ mũthingu ũtũraga ũihũrĩte indo cia gũkenia famĩlĩ yake. Nĩguo. Ndangĩaga. Mũciĩ wa mũndũ mũthingu ndwagaga kĩndũ. Na ndateagwo nĩ Ngai. Ndũteagwo nĩ Ngai. That is very powerful. Mũgũnda wa mũndũ mũthingu. Nĩguo. Mũgũnda wa mũndũ mũthingu. Ndio kana ũranjigua Simon. Nĩguo. Mũgũnda wa mũndũ mũthingu mbura yaguo ndiumaga itu-inĩ. Umaga moko-inĩ ma Ngai. Aya. Ngai ekoya maĩ ũguo. Kona itĩrĩria gwaku mũgũnda. Gwaku mũgũnda. Ũguo gũtũraga gwĩ kũruru. Gũtũraga gwĩ kũruru. Nĩguo. Wow. Kaba gũikara kwĩ Ngai. Ũgaikara ũkĩmenyaga. Kaba gũtũra wĩ mũthingu. Nĩguo. Na wĩrĩ andũ aya tũra wĩ mũthingu. Na mũndũ wĩhe Ngai ndoragĩra. Ndoragĩra. Aca. Okay.
Ngai ni akororagira ciana agakorora indo ciaku niguo akorora taru uguo ndigite mutumia ndathi wira mandangithi kurutira mundu ngithuru arema ngai ma uguo ngai no murora ni ngai roraga angiciria gwika undu ta ucio angiciria gwika undu ta ucio ikaregera mwiri uria nake kiga giake kakurwa akageria gikarega na gikarega ngai Nari ndawa cokeria ngatho nĩ ũndũ wa Simon niĩ ngai nĩtirinda ngongo nĩ Simon nĩguo Simon nĩwe wauga ũguo niĩ otherwise ngai akũrathime amen ndakena mũno thank you so much thank you very much my bishop god bless you so much we love you so much amen na nĩtũgũcoka harĩ na bishop nĩtũgũka tũkorwo na kĩũria gĩothe na ũndũ wothe ona ũkorwo wandĩkĩte ciũria by the way nĩ tũtũrĩte na tũtirĩ twacokeria andũ ciũria ka andũ matoragia ciũria nĩ moragia ndũkĩandĩke ciũria icio ciothe tũke tũcokie hwaĩ-inĩ thank you very much taraheana namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ wenda kũndũmĩra M-Pesa niguo 0723 905852 0723 905852 na rĩtwa yumaga Paul Waweru thank you so much kijana wa nguvu mzee wa nguvu acha wewe usiniite mzee wewe unakuja kuniharibia soko gani ukichafua soko kwako usinichafulie choko ni safi soko ni chafu sione chao za utupe chaweza okotwa ushangae kijana yote vile soko ni chafu yes korotia murata wakwa kana arata itu muriega ithu turiega muno na twi haha muthenya wa umuthi ndi haha ndi na kambuni ino ya kwendia migunda ino ya kwihokeka muno aya maheanaga taito ciao na njuge na ihinda riri ikuhi muno kana kambuni ya Tayari Land and Housing na wakirora uguo ni urakiona kambuni ya Tayari niyo director mundu gwitwo producer no director no ru ni director munini tingimwikirira muno no audio yes twi haha ndina kambuni ya Tayari Land and Housing na ngikwiraga wagituona twi kundu ta gukamenya ni twakurehera kindu kiega project njeru nitukoretwo tugikwenderia broti na kambuni ino kwa ihinda ria miaka 3 riu na ningenaga muno ni nyendaga kuuga uguo miaka 3 twendetie broti na inywe ndiri ndahurirwo thimu ni customer age complain kiuga ihi ni Saimo taito ni rekire atia taito ni ciragire actually riu broti icio ciothe twendetie ri gutire broti itari taito kana broti itaheanirwo taito na undu ucio ugakuhe confidence wewe muguri no na ni ndita Saimo K etiguo tondu ko ndanakorwo ni kaundu ngiano na ngikirio mahiga ngirwo Saimo kambuni urutaga wira nayo ni ya gutunya andu na ona broti iria nyendetie na Tayari ndire ndaigwa mundu akiuga ati ni mwanyendeirie handu hatari hega uria mwatangathaga ndathie tiguo ndakorire tukuheaga kindu kiega kindu ki handu hega tari mugunda uyu twinaguo haha kwa ihinda-ini riri barabara ni weno ya kuingira mugunda gwicire ni murona andu makihituka ona ni murona haria tupakite ngari nayo tauni ya guku irio haha mita nini no ni tugutaririo maundu macio mothe gukwira uguo ni gukwira ati ino ni kambuni ya kwihokeka na ukagia na confidence nayo ukigirithia kana ukigura broti nacio so twi haha ndina director na Mr Kamori ni ngwenda matugeithie tucoke riu kuma hau tukimenye kuria turi muthenya wa umuthi so Kamori yes ndukigeithie eroreri itu ndike ngunyitire uguo niguo mwiroreri wa Saimo K TV ni ngukugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na njuge ni ngenete muno personally ni uria tutwaranite na andu aya niguo tondu ni mokaga magaturehera mbia ciao magatwihoka amwe na matitui matuonaga ha TV-ini mundu ucio agakwihoka na agoka akagura niguo koguo ndikimageithie na Saimo ngioe kanya gaka kuma update haria tukinyitie maundu niguo riu ndimere confidently project iria ciothe twendetie thutha uyu niguo gutire andu tutahete taito wow ari othe magurite na mundu akanina mieri 2 kuma arikia kuriha niguo koguo taito cia isinya aria mataiyirite ndimere cie office cia kithioko ni ciokire cia Joska ni guka iroka koguo ni turakenera Ngai ni gututeithia tukahingagia uria twiga niguo ndikimere maikare hau niguo mamenye umuthi twa marehera ki
Okay. Yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori. Na ni uria nginya uhandoraga customer yaitu. Niguo. With care. Yes. Ni makenaga muno. Director karibu sana. Asante sana. Riu Saimo ri. Niguo. No kugeithia andu aya itu. Niguo. O uguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tondu andu aya ni tukoretwo tutwaranite nao ikinya gwa ikinya. Na ni tukenaga nio na tugetira. Niguo. Na Saimo ngwire andu amwe aria twendageria haha. Saimo amwe ni akwigiginyania. Niguo. Angi ni anduthi. Angi me ngafu matirika mucara kanene. Niguo. Angi me mawira-ini ma moko. Ma miako. Taru he mundu iriga guka hau wabici. Ni bundi. Okay. Ang'ang'anite akahota kwigurira kindu. Saimo nikio ngwiraga andu aya tutingenda kumeka atia kumaringa itheru. Tondu andu aya ni andu merutagira wira wao na moko mao. Makang'ang'ana Saimo na Ngai akamahotithia. No o mundu akagia na witikio ati nie ndathi kuria gwa tayari twaria na Kamori ni ngung'ang'ana mieri 6 igithira hote gukondigiriire kindu ngwire Saimo andu aria boda tha ici mena tuindo guku angi nginya tutatu ari twakugura kahora okay ni andu aingi niguo koguo tukaiga atiriri ithuĩ ni tukenete tugacokeria Ngai ngatho na tukamera na tumahoyagira o muthenya nigetha Ngai athie akimarathimaga ona aria magurite makagia na maundu makaremererwo ni gukorwo marikiriirie no tumahoyagira na tukamera mathie mundu aking'ang'anaga nigetha akorwo ahotete gwika atia kurikiriria koguo tukaiga ni tukenete Saimo ona kuma riria twirigaine na riu tukaiga ni tucokeirie Ngai ngatho muno niguo wow thank you muno director na nawe ni uria ukihang'agira andu horo wigie title ni nyonaga ciceragirwo okorwo ni horo wigie migunda ni umethagira migunda i handu hega no na ni ndimahoyagira muno na ngahoera kambuni ino ni yethe giture undu menye riu kungihitia gwikika kaundu na ni nona ni ndaga wira riu menye no nginya tukahoyagira kambuni na tukahoera andu aya yes muthenya wa muthi ni ndona wandehe mwena uyu tuwitaga unjira ni bururi wa iria na uki no wa iria na uki Saimo niguo iria na uki tariu twina thiko igiri kurite niguo tarora muthaka uria wi kundu guku buthi thiku ici thiku igiri niguo na guku nikuo ngwiraga riu mana mokaga riu maya ni hindi mana mareka atia maitika niguo riu ngwire atiriri Saimo kundu guku turiri riu haha ni ukwinyitira director ndinyitira uraiga ya make riu Saimo ri kundu guku turiri otoria ngwiraga nyenda ngakwambia mucii wa Nairobi niguo kuma Nairobi kinya handu hetagwo Thika niguo wakinya Thika ri woe ngari cia guthie na Garissa Road na no ikionekaga Nairobi angikorwo nduri na ngari yaku niguo uke na Garissa Road kinya handu hetagwo Matu wakinya Matu umenye riu wi ndagika 10 gukinya uke ukinye handu hetagwo Kanyonyo kuma Kanyonyo ri Kanyonyo ni uramera ni tauni nene riu tauni nene muno actually umenye riu iyo ni inyitithanitie niyo center niyo keno riu ya niyo gateway ya mwena wa Ikamba tha ici niguo tondu umenye riu wi hau keno I mean Kanyonyo niho guthie na Embu niguo Embu guthie Embu Meru Isiolo ni weo o wi Kanyonyo-ini iyo Saimo ri tio gugicoka na Thika tie kihingurite Thika na Central region o iyo ri ni kuhinguriire ugagera the Greater Northern Corridor very true igagutwara nginya Kibwezi finally igagutwara Mambatha koguo igagithie na Rua Eastern na kuria twitaga Coast region niguo koguo generally area yo Kanyonyo wahitukana nikio ronire thirikari irokire iraiga paraki nene muno hau na ndagika no turaria na ti ngano ni marakire thibitari hau Kanyonyo nene muno ya thiri irahuthirwo nginya ni thigari na general public ina nginya itanda handu rwarite guingira hau no kome ni urona ni maraka kiharo hau ona ko ndigũgikwira ati ni ho rigiuka guthaka ni gia thigari gia cieko na ni ngwirite Saimo hindi ciothe ungikona kindu ta kiu ukaroraga utawara ukona uria utawara ehana ukarora kahawa baraki ukona uria kahawa baraki
uria kurigiceirie kuhana ukaima hau urore in installation iria ciekuo niguo wone uria handu hau hahinguka ukamenya ona guku noguo riu ni ngurugite kidogo wakinya riu barakio wakinya barakio haria uririkiria barakika mugunda wa baraki no wakinya mugunda-ini tondu town iyo ni ya Musingi town iyo ya Musingi ri ndikiri bara-ini niguo ingira tu mita 500 nginya 8 niguo uko niho haha riu haha turugamite nima koguo the Saimo tuoka kurite mbura nene muno tukona tugiuka kuma na mbura niguo ni hawona twaremerera hatiri bara guku ri gukindu ngoragwo hitukitie biu ni bara haha Saimo ri thitima ri iria haria o haha center-ini kuingira mai guku ri mai kwi mai maita meri kwi mai maria mathiaga kuu baraki no mau ndungigikenyua no kwi maria mau matirutagwo mathia direct barak na kwi mai maria maguku macongea maekereire magereire haria koguo wenda no mai maku gwika ate ukugucia rami haria ithirire haria uratigira rami ri uraingira mita ciaku 500 ugakinya mugunda-ini niguo kundu kuu ni ndakuhe uhoro wa thibitari niguo security ni ndagikwira icio ni thigari iyo ni baraki metagwo border control unit na hindi ciothe andu aria moka na guku ni mona makirugamia ngari haria nio maroraga koguo security uhoro ati anga turacurinyia anga kiguku ndungiigua niguo ona general insecurity anga mburi yaku ni irwa anga ki guku gutire niguo Saimo tondu security ni njega toima hau nduraga ngoinagira Saimo thoko iria nene ya Sirio Kenya niguo apa athathan iria twi kuria itagwo Sirare na Sirare ni ikoragwo ni undu wa border ya Tanzania na kou ni thoko eno ya Githioko haha niguo Saimo town ici potential iria ciinacio ithuĩ ngwiraga turi arĩithia matumbi na ni uyu uguo niguo matumbi mamwe maria maingi tutwaraga ku nikuo iria tutwaraga ku tutwaraga Nairobi niguo ona indo iria ingi ciiguko na nguko na kio na ki no ukuona thoko ya kundu kuriku na Nairobi ungirora ta nguku ngwiciria Saimo more than 50% ya nguku iria ciothe iriagwo cia kienyeji Nairobi ciumaga guku yes ciumaga area no kundu guku ni kundu kwina potential nyingi muno no uge riu ya speculation ndakwira guku na tukacoka ha miaka 20 yathira niguo Saimo ni ukuona miaka 20 10 kundu guku gako completely utawara utawara ni wega ko kundu kuriku guku ni ukona the changes iria igukorwo ciikikite kundu kuriku guku koguo ni ngoretwo ngira andu ihinda riri nirio ria gwika investment na ni nguheaga karugano kaingi na kaingi niguo nie ni ndathire muthenya umwe gucerera sister ya cucu wakwa akoragwo utawara hari ikaraga utawara yari o hau utawara warikia ri hai bathi ciokaga cia KBS cioka ikagarurukira gabara ke hau uguo gaingiraga na kundu gwitagwo Githunguri hau kiria kiari ho Saimo hindi iyo no barakio ya utawara hau ha cucu ucio twaingiraga wiku gwake mucii ukona muhuri muciri high school na iyo i murimo uria warwaie hakuhi rwa town to hatiari mundu ungitiga we ku as a matter of fact we arimaga gwake agacoka karima ikaingi ta 20 ku to gutikiri kiri andu aria mari ku no mathai ciakoragwo handu uguo hakuhi na barakio ya hau marithagia kambio marithagia tufori niguo that is in 2008 tamu ya keri ya Kibaki umuthi uyu kuma hindi yo ni miaka igana Saimo miaka ndikinyite 20 tiginyu 20 we are talking about 16 years 16 years to be precise umuthi uyu kundu kugu ngiathire Saimo broti mendagia 20 ngiri 30 2008 umuthi uyu hau uthie gutire broti ya the 1 million iki ithano wanyita koguo tukerana ati
ono utari no ndu wa gwika you can speculate twerana no speculate no gure broti no meige niguo number 2 no ukena wike an economic activity ndakwira guku kamori uwe nguku guku niguo kwi ng'ombe kundu guku niguo kwi mburi kundu na ithuĩ tikwĩraga atĩ nganga atĩ kĩ nĩ ithuĩ twambĩtie nĩ ithuĩ twambĩtie gwĩka atĩa gwĩka ũguo kũndũ gũkũ ngũkũ cia kĩenyenji ca imwe kũraga na ihenya ndĩrĩ mĩrimũ ndĩrĩ atĩa ithiaga na ihenya mũno na no ũcirekagie kũu ikarĩa the same thing na mbũri kũu tũkaiga we ũtekũhota gwaka thaa ici rĩ ũko speculate no gĩ speculate rĩ ĩkaka economic activity niguo thaa ici ca imo ngwĩre nona kũndũ gũkũ andũ matũraga makũhũthagia niguo no ngwĩre ta rĩu tume kuma Ngoriba Ngoriba nĩguo mũico wa Kiambu niguo thaa ici hau Ngoriba he mũndũ ũrakire go down nene mũno niguo twogoka haha mbere gũkinya kwa NYS rĩ he ũngĩ ũrakire ndaigua hena gĩthĩi gĩgwako kĩnene mũno kĩa mũtu hau na go down ĩrĩ ndĩ ona nĩ njake nĩ marĩkĩtie everything ona ararehire nginya mwaki wa 3 phase hau wamba bata ũgĩũka gũkinya Kĩthĩmani rĩ he mũndũ ũngĩ ũrakire industry hau nene oima hau rĩ tũgoka haha Kanyonyo hena industry ĩngĩ ĩrambĩrĩrio hau niguo uma hau rĩu uma haha uthi kilomita 60 kuma haha uhituke Mwingi uthie mbere kwi Mũchaina aimire o Chaina agĩũka hau nĩkĩ tondũ nĩ akora mĩgũnda ĩna raithi akĩgũra kĩmũgũnda kĩnene mũno I think 30% ya gypsum ĩrĩa ĩtũmagĩrwo Nairobi yumaga nakũ rĩu rĩ Saimori nĩkĩ kĩngĩ andũ aitũ metereire ona gũtirĩ ũgũtũra Nairobi wĩ mũkombori ndũngĩona ona rĩu tuo tũtarakĩoneka Saimo ũke gũkũ kau ũrenderio ga 48 Saimori mbia iria ũrenderio rĩ kamoria gũka agũnyitithanĩrie cia 15 na tondu uragura 48 yo nduri undu ureka kuu ti gukihura ndako mundu ukuhota ni agure hatiri handu nduri wira uraruta kundu kuriku ona ringi Saimo kuu wi wa Mujengo wanyita na ndigakiuga Mujengo ni uruto no turabatara andu mekuruta wira wa Mujengo no mbeca icio wathi ku invest hau uguka wike undu guku uri kuheaga mbeca ona wi Mujengo ucio gutiga andu riki tondu tariu Kamori ri tono turutaga wira guku wa mahiũ ri katuikaraga guku ona ko no tuka tugakirara rimwe ri tugakirora ũguo ri tutikaraga kundu kuriku koguo tukea andu migunda ĩno Saimo twambĩrĩirie nawe tukiendia ciringi 90 rĩu twang'ang'anire ni yaremire niguo na thaa ici Saimo ũngĩrora thĩinĩ wa market ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia raithi mũno niguo na twendagia raithi nĩkĩ tondu ithuĩ no ithuĩ twĩrutagĩra mawĩra maya mangĩ mothe koguo mawĩra maya mangĩ mothe professional officer surveying na kĩ ithuĩ tũtimarĩhagia nĩkĩo tũhotaga kwenderia andũ acio mũgũnda ũcio raithi thaa ici tũraria nawe nĩ mĩgũnda mĩnini mũno thaa ici andũ marahota kwendia broti the wa 200 merĩ ũguo ũkĩra Saimo andũ aitũ nĩ tũigithie rĩu indo ironekana tondu tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ ona mĩonere ĩrĩa twakorwo nayo na mĩgũnda nginya tũigĩte rĩu nĩ yanyihanyihire koguo tũgeka atĩa tuthie tung'ang'anĩte ũguo na tukamera wona video ĩno aria na Kamori immediately tondu nakĩo kĩndũ kĩrĩa twaruta rĩ gĩtiraikara thikũ ici tuona gĩroka gĩkĩte atĩa koguo tukamera me karibu mũno na tukenete gũkũ mũgũnda ũyũ Kamori nĩ egũgĩtũtarĩria ũrĩa ũhana na mathogora maguo niguo asante sana bwana director na nĩ gũgĩtarĩria ũguo watarĩria na nĩ nyendaga kwĩra andũ aya muona tweka video haha mukamenya ti kamũgũnda kanene gatigarĩte haya thengiũ mũno director na njuge nĩ ma mĩgũnda thikũ ici ndirona ĩgĩikara tondu ngwĩciria gũkwanga nĩ inyuĩ mũtigarĩrĩire mũrendia mĩgũnda raithi mũno na nĩ ũkĩheanaga gĩtũmi kĩrĩa kĩiganu gĩtũmaga mwendie mĩgũnda ũguo tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrekĩra maũndũ macio mangĩ mothe tarĩu nĩ njĩrĩgĩte gũka na ndirakĩhũra kambuni niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũka na mũrata wakwa area just somewhere around here
no andegio migunda riu agagitwita turia gaburi ngimuria gukure ni rigi mundu ni akiuragia wigue kana director ni athimaga ngoma kuria akinjira ni raithi ngimuria guku murendia atia akinjira guku turendia 250 ngimuria 250 ngikirwa ni ma guku kwa tayari migunda ni endakio raithi na ni thengio muno ni undu wa undu ucio na director ni gukwihoya tondu ndina andu aingi muno ha makoretwo makinjuria uhoro wa migunda iria twamendagiria ya raithi tiuri ogwika iria twendagia 90 ngwiciria no riu ni ndagikia mateta ma andu aya umenye uria ogwika na 100 ndiu kuria kuma tondu akinjira ni yagire riu no yakioneka no sawa andu aria makoretwo makiuria no onewe tari hore tari mugunda to uyu to ni njuika mori ni ugutuhe mbeire na mugunda uyu ri ino ni bara kwaria mahaho na ko mundu no gwaka mucii wake wa guikara ri woe tu furothi twaku twiri haha ri wake kamucii gaku haha na wambiririe kurithia nguku niki ureka Nairobi uthiaga kung'eng'anira broti cia 48 ku na kuona citiragurika handu ndathiete kuria ngero milioni 2 na kindu milioni 2 na kindu na guku na mugunda ika 2 no rime nithi ndona kundu guku ni kwega muno so Kamori ni ngwenda riu tutaririe uhoro wa mathogora ma mugunda uyu na riu mahe the actual distance uguo ki nigetha riu tucoke turikiririe eni nyita riu nani mwiroreri wakwa ndacoka Saimo kundu guku ri uguo director agitariria ri akihinya gaka uguo director atutariria ri gwitagwo musingi na ndona no ndaika cigana kuma haha no nini muno kuma bareria ya Greater area ya guthie Kitui ni ndagika nini muno actually ni thutha wa Kithioko tutirakinya Kithioko ino niyo center ya mbere wahituka Kanyonyo ya mbere ni guku musingi ni tuthia mbere Mukavenge ugigakinya Kithioko niguo director iga kuma haria baraki-ini ri shopping center ya mbere niyo musingi koguo mugunda uyu Saimo ngirora ri twi mita ona tucingihitie muno ri twi mita 800 kuma Rami na kuma tauni-ini ya musingi koguo ni gukwira atia ona ungiuka ugure kia haha ri wakaira wake ri ukuoya nyumba haha musingi haha ugathie maguru goka ukarora kia giaku ukarugamirira mwako waku na kinya ungigaka haha na wikare ukorwo wi mwana biashara ukuthie woe nduka haha musingi wige biashara koguo twi mita 800 kuma musingi tauni na twi hakuhi muno na hoteli nene muno haha tuhitukaga tugakora kinya thungu hauja hoteli ino eta Thatha Hills ndanaguriro breakfast hu ni director ni umenye kuma ha kinya Thatha Hills no handu hanini muno haya thitima ni urakiona ciekuo neighbors mekuo toyo toria ni neighbor gibara ni uno ni mugunda uria tugaga hutitie Kimeini mai mau murerwo macongea magerete bara-ini ino ni koguo Saimo guku ndikimere tutinitie kia gia 50 by 100 na ni twarikanire tuiga ni 50 by 100 ona ungienda nuthu ika iri oho ungienda ika njihuru iri oho koguo tugatinia 50 by 100 uri okugura cash tukumahe na thogora wa kuhinga mwaka 100 ria 50 peke yake just 150 Kenya shillings na ni title inclusive okay na kiuria wi hau na ndari na mbi icio ciothe kwamba arihe 50 na akiagure toto ya 100 ria 70 okay ni na hena gathiri ndirenda kuiyira andu amwe tari ya tutaguranite naho mbere thogora u twakwira ni cash ni cash tumanishaga urihe mbia ciothe rita rimwe thiku ici ni turandandandura ungikorwo tuge wina ta 70 ni ukuigirira ino engi 8 ri baora ni ung'ang'ane mweri utanathira tugukwenderio cash price okay au akirihega muno muno tondu kwi mundu ena mbia nuthu na iga eterere ati ikahinga 150 ri mugunda ni wathirire koguo cio ni turama consider ukamba ukariha kiria wina kio tugakuhe thiku 30 ugakorwo warikia balance tugagu treat as a cash buyer koguo mathogora mau ni kinya title na title no uria tutuire tuheanaga ni undu wa mundu mugeni aria managura mbere ni moi ithui haria warikiria kuriha ukinina mieri 2 tugakuhe title rito-ini riaku
Koguo ndimere wona video ino ndugate mahinda tuhurire thimu namba itu no ire huthu 0715999909 nake mundu wi around ungenda gutucerera tukoragwo kuria Thika building yetagwo Emco Plaza ngorofa ya gatatu room 302 na ni egutukora. Koguo we wona video hura thimu tugutumire map uthure kia giaku tukuonie uri ukwambia process na niguo wituike wa kwigwatira kindu guku musingi. Yes. Asante sana bwana Kamori. Naona nindi kwenda kuongerera maundu maingi tondu maundu mothe ni mwakirwo. Gwenda director ugituhingire na ciugo cia mwisho. Tucoke turikirie hau. Simon okwira andu aya itu marathimwo na mathie na mbere na kurathimwo na moke na ihenya tondu tariu waigua Kamori atangatha uguo wiki igithira ukuigua kwambia kwirwo aca gutire ona tariu he andu amwe moragia Simon nyamu ici no koguo mundu igua video immediately kiria winakio aria na kamo muria riu ri ukuhota atia tugwika atia macokanirie nigetha moneka ni undu kuhotekeka ka ndu gwika atia ndukuhotekeka. Koguo ri kamera me karibu muno Ngai amarathime amongerere na aria magitigitie tu balances uguo mambiririe kurikiriria tondu toria turaiga tutiramenya thirikari uria maundu meguika. Koguo ni wega mundu ang'ang'ane arikie nigetha taito yake na equal process already tutikae gukinya handu ningi twambie kwira mundu na riu ni ukuongerera mbeca cia taito tondu uguo tiguo twamerire. Koguo mundu agerie au arikie uguo tukamendithĩria mahinda mega na Ngai athie na mbere na kumarathima na athie na mbere na kumongerera. Amen. Yes. Thank you muno. Yes. Ngai amurathime na mwike wega mugithi kuigithia na amuhe mbeca. Asanteni sana.